Ireria itikira ngunyite ũgeni thĩinĩ wa thukuru ĩno ya Thabatũ ya mwaka mwerũ mwaka wa 2025. Mwaka ũyũ wa 2025 tũrathoma ũhoro wa wendo na kĩhoto kĩa Ngai. Wendo na kĩhoto kĩa Ngai. Ĩno nĩ lesson ya mamwe ma mathomo ma andũ agima na mwandĩki wayo nĩ John C. Becker. Lesson ĩno ĩrathomwo mweri wa Mũgaa, wa Mũratho na wa Kĩhu, nĩyo mĩeri ya Januari, Februari na Machi mwaka wa 2025. Mũgambo ũrĩa ũkũigua thĩinĩ wa lesson ĩno nĩ wa Esther Wanjikũ na mũtabarĩri nĩ Mũratho wa Mũgane. Gũthikĩrĩria, ĩno nĩyo lesson ya mbere na kiugo kĩayo nĩ Ngai endaga eyendeire. Ngai endaga eyendeire. Ĩno nĩyo lesson ĩrathomwo tarĩki 28 mweri wa Dithemba mwaka wa 2024 nginya Januari 3 mwaka wa 2025. Nĩtũcokie ngatho tũingĩre lesson-inĩ ĩno. Ithe witũ nĩtũgũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria ihinda rĩrĩ tũthome lesson ĩno ĩgiĩ wendo na kĩhoto gĩaku. Tũkĩigua na tũgĩthikĩrĩria tũhe gũtaũkĩrwo, tũitĩrĩrie Roho waku Mũtheru atũtongorie thĩinĩ wa maũndũ mothe, na ithe witũ ithuĩ na ithuĩ tũkume thutha twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya mbere mũthenya wa Thabatũ mweri wa 12 kana Dicemba tarĩki 28 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ Ngai endaga eyendeire. Ngai endaga eyendeire. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici. Thama 33 kuma mũhari wa 15 nginya wa 22. Hosea 14 kuma mũhari wa mbere nginya wena. Kũguũrĩrio 4 mũhari wa 11. Johana 17 mũhari wa 24. Mathayo 22 kuma mũhari wa mbere nginya wa 14 na Johana 10 mũhari wa 17 na wa 18. Nĩtũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩcigo gĩa kũririkana tũgũthoma ibuku rĩa Hosea 14 mũhari wena ugaga atĩrĩrĩ: nĩngamahonia kũrĩa manora njĩra na ndĩmende ndĩyendeire, nĩgũkorwo marakara makwa nĩmamehereire. Mũthikĩrĩria, onakorwo Petro nĩakanire Jesũ maita matatũ o ũrĩa Jesũ arathĩte thĩinĩ wa Mathayo 26 mũhari wa 34, kũmũkana gũkũ tikuo kwarĩ mũico wa rũgano. Thutha wa iriũka, Jesũ nĩoririe Petro ũũ: nĩũnyendete gũkĩra aya? Nake Petro agĩcokia atĩrĩ: ĩĩ Mwathani, we nĩũĩ atĩ nĩngwendete. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ: heaga tũgondu twakwa gĩa kũrĩa. Ningĩ Jesũ akĩmũria atĩrĩ: Simoni mũrũ wa Jona, ti-itherũ nĩũnyendete? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ: ĩĩ Mwathani, we nĩũĩ atĩ nĩngwendete. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ: rĩithagia ng'ondu ciakwa. Agĩcoka akĩmũria hĩndĩ ya gatatũ atĩrĩ: Simoni mũrũ wa Jona, nĩũnyendete? Nake Petro akĩigua ũũru ngoro nĩ ũndũ wa ũrĩa Jesũ amũririe hĩndĩ ya gatatũ atĩrĩ: nĩũnyendete? Nake akĩmwĩra atĩrĩ: Mwathani, we nĩũĩ maũndũ mothe, we nĩũĩ atĩ nĩngwendete. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ: heaga ng'ondu ciakwa gĩa kũrĩa. Ũhoro ũcio wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 21 kuma mũhari wa 15 nginya wa 17. O ta ũrĩa Petro akanĩte Jesũ maita matatũ, Jesũ kũgerera kĩũria gĩkĩ kĩa nĩũnyendete nĩacokirie Petro maita matatũ. Thengia ya ũrĩa maũndũ maitũ marĩ ngũrani na ma Petro, na njĩra nyingĩ ũndũ ũyũ nĩ ũhanaine. Ũndũ ũyũ nĩ kĩũria kĩrĩa Jesũ oririe Petro nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩnene kĩrĩa Ngai oragia o ũmwe witũ ihinda-inĩ ritũ na kũrĩa tũrĩ. Nĩũnyendete? Maũndũ mothe megemanĩtio na icokia ritũ rĩa kĩũria kĩu. Ĩno nĩ lesson ya mbere mũthenya wa Jumapili mweri wa 12 kana Dicemba tarĩki 29 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumapili ĩno nĩ
gũkĩra merĩgĩrĩra marĩa mangĩtĩkĩrĩka. Gũkĩra merĩgĩrĩra marĩa mangĩtĩkĩrĩka. Ngai to gũtũũria atũũragia ũũ. Nĩ ũnyendete? No Ngai we mwene nĩendete o mũndũ na ekaga ũguo na kwĩyendera. Nĩma atwendete we na niĩ na mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe na kwĩyendera gũkĩra ũrĩa tũngĩciria. Na tũĩ wendo ũyũ nĩ ũndũ wa ũrĩa aneka history-inĩ ya andũ ake. Mũthikĩrĩria tũgũthoma ibuku rĩa Thama 33 kuma mũhari wa 15 nginya wa 22 na ũrore marĩa mathiũrũrũkĩirie mĩhari ĩno na rũgano-inĩ rũrĩa marĩ, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Maandĩko maya makĩria mũhari wa 19 maguũranagĩria wendi wa Ngai na wendo wake atĩa? Nĩ tũthome ibuku rĩa Thama 33 kuma mũhari wa 15 nginya wa 22, no haha tũkwamba gũkinyia wa 19. Riugaga atĩrĩrĩ: nake Musa agĩcokia atĩrĩ, ũngĩkorwo we ndũgũtwarana na ithuĩ-rĩ, ndũgatũme tume gũkũ. Mũndũ angĩkĩmenya atĩa atĩ nĩ ũkenetio nĩ andũ aku o hamwe na niĩ angĩkorwo ndũgũtwarana na ithuĩ? Gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ nĩ gũgũtũma tũkũũrĩkanage kuma kũrĩ andũ arĩa angĩ marĩ thĩinĩ wa thĩ. Mwathani agĩkĩĩra Musa atĩrĩ, nĩ ngwĩka ũguo woria, amu we nĩ ngũĩ wega mũno, ona nĩ ngenagio nĩwe. Ningĩ Musa akiuga atĩrĩ, ndagũthaitha nyonia riri waku. Nake Mwathani akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ ngũhĩtũkĩria ũkengi wakwa mũnene mbere yaku, na ngwete rĩĩtwa rĩakwa rĩtheru mbere yaku. Nĩ niĩ Mwathani, ũtugi wakwa ndĩũkinyagĩria o mũndũ ũrĩa ndenda kũũkinyĩria, na ngaiguĩra tha o mũndũ ũrĩa ndenda kũiguĩra tha. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩrĩ rĩa Thama 33 na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 20 tũrĩkĩrĩrie na wa 22. Riugaga atĩrĩrĩ, no ndingĩreka wone ũthiũ wakwa, amu gũtirĩ mũndũ ũngĩnyona acoke atũũre muoyo. Atĩrĩrĩ, haha harĩ handũ hakuhĩ na niĩ harĩa ũkũrũgama ihiga-inĩ. Rĩrĩa riri wakwa ũrĩtua kũhĩtũka, nĩ ndĩrĩgũtonyia mwatũka-inĩ wa ihiga rĩu na ngũhumbĩre na guoko gwakwa nginya ndĩkie kũhĩtũka. Mũthikĩrĩria, maũndũ mothe mahanĩte ta mathũka. Ti ihinda iraihu kuma rĩrĩa Ngai ahonokirie andũ ake na njĩra ya magegania kuma ũkombo wa Misiri rĩrĩa Isiraeli maremeire Ngai na magĩthathaiya mũhianano wa njaũ wa thahabu. Rĩrĩa Musa aikũrũkire kĩrĩma nĩonire ũrĩa mekĩte na agĩikia ihengere cia maathani marĩa 10 thĩ na agĩciunanga. Na onakorwo andũ nĩ matete kĩhoto o gĩothe gĩa kwamũkĩra moguni na irathimo iria ciarĩ cia kĩrĩkanĩro, iria Ngai amahete na kwĩyendera, Ngai nĩ atuire itua oro na kwĩyendera gũthiĩ na mbere na gũkorwo na ngwatanĩro nao ya kĩrĩkanĩro, thengia ya gũkorwo matarĩ agĩrĩru a kũheo irathimo cia kĩrĩkanĩro kĩu. Ciugo ici cia Thama 33 mũhari wa 19 atĩ nĩ ndĩiguagĩra tha ũrĩa ndenda kũiguĩra tha na nĩ ndĩcayagĩra ũrĩa ndenda gũcaĩra, kaingĩ nĩ citaũragwo ũrĩa gũtagĩrĩire atĩ Ngai acagũraga gũcaĩra na kũiguĩra andũ amwe tha, no ti othe. Ĩndĩ haha Ngai ndaugaga atĩ nĩ agacaĩra na aiguĩre andũ amwe tha na atiganĩrie acio angĩ. Ũguo tiguo Ngai ekaga maũndũ, mũgarũ na ũrĩa mathomo mamwe ma ndini megatũ maugaga atĩ Ngai akoragwo atuĩrĩire amwe kũũra na gũtuĩrwo cira wa tene na tene. Nĩ atĩa Ngai arakiuga haha? Ngai augaga atĩ arĩ ta mũmbi wa indo ciothe, ena kĩhoto na hinya wa gũcaĩra na kũiguĩra andũ tha na kwĩyendera gwake, nginya arĩa matarĩ agĩrĩru ona hanini. No ũguo nĩguo ekaga haha, ona thutha wa ũremi wa kũhoya mũhianano wa njaũ na njĩra ya kũiguĩra andũ ake Isiraeli tha, ona rĩrĩa matagĩrĩirwo nĩ kũiguĩrwo tha. Rĩrĩ nĩ rĩmwe rĩa mahinda maingĩ marĩa Ngai onanagia wendo wake, na ekaga ũguo makĩria ya merĩgĩrĩra marĩa mangĩtĩkĩrĩka. Nĩ ũhoro mwega kũrĩ ithuĩ othe, kana tiguo? Mũthikĩrĩria, nĩ atĩa Ngai athiĩte na mbere gũkũguũrĩria na gũkuonia wendo wake ona makĩria ya merĩgĩrĩra marĩa mangĩtĩkĩrĩka? Ĩno nĩ lesson ya mbere, mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa 12 kana Disemba tarĩki 30, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ wendo ũtaracokio. Wendo ũtaracokio.
Wendo mũnene wa Ngai kũrĩ andũ morĩte nĩ wonekaga thĩinĩ wa rũgano rwa Hosea. Ngai nĩ athire mũnabii Hosea ũũ: thiĩ ũkahikie mũtumia ũtarĩ mwĩhokeku, o nacio ciana ciaku noguo igatuĩka. Nĩ ũndũ-rĩ, ũguo noguo andũ akwa mandiganĩirie na makaga kwĩhokeka. Ciugo ici ciandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Hosea 1:2. Hosea na mũtumia wake Mũtharia marĩ matuĩke kĩonereria kĩa wendo wa Ngai kũrĩ andũ ake, ona thengia ya Isiraeli kwaga wĩhokeku na umaramari wao wa kĩroho. Ũguo nĩ kuuga nĩ rũgano rwa wendo wa Ngai ũrĩa aheaga arĩa matarĩ agĩrĩru. Nĩma atĩ ona thengia ya wĩhokeku na wendo wa Ngai, andũ acio nĩ mamũremeire rĩngĩ na rĩngĩ. Nĩ ũndũ wa ũguo, maandĩko matheru kaingĩ nĩ mataragĩria Ngai ta mwendwa ũterĩgagĩrĩra kwendwo nĩ mwendwa wake ũtarĩ mwĩhokeku. Nĩendete andũ ake wega mũno na wĩhokeku, no nĩ mamũnyũrũririe na magĩtungatĩra na magĩthathaia ngai ingĩ, makĩmwĩkĩra ihoru na magĩthararia ngwatanĩro yake nao, ũndũ ĩtonekaga ta ĩngĩagĩrire rĩngĩ. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Hosea 14 kuma mũhari wa mbere nginya wena, tũcokie kĩũria gĩkĩ: mĩhari ĩno ĩguũranagĩria atĩa wendo mũnene wa Ngai kũrĩ andũ ake? Nĩ tũthome ibuku rĩa Hosea 14 kuma mũhari wa mbere nginya wena. Riugaga atĩrĩrĩ: we Isiraeli-rĩ, cokerera Jehova Ngai waku, mehia maku nĩmo makũgũithĩtie. Thiĩ na ciugo ũcokerere Jehova ũmwĩre atĩrĩ: tũrekere mehia maitũ mothe, no twamũkĩre na wega waku, nĩguo tũhote gũkũrutĩra igongona rĩa gũkũgooca na mĩromo itũ. Ashuri ndangĩhota gũtũhonokia. Tũtikũhaica mbarathi cia ita. Tũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũgacoka gwĩta kĩrĩa tũthondekete na moko maitũ ngai citũ. Nĩ gũkorwo thĩinĩ waku ciana cia ngoriai nĩ ciguagĩrwo tha. Nĩngamahonia kũrĩa manora njĩra, na ndĩmende ndĩyendeire, nĩ gũkorwo marakara makwa nĩ mamehereire. Mũthikĩrĩria, marigĩrĩrio-inĩ ma ũregani wa andũ ake ũrĩa macokeraga kaingĩ, Ngai augaga atĩrĩrĩ: nĩngamahonia kũrĩa manora njĩra, na ndĩmende ndĩyendeire. Kiuga kwĩyendera kĩrĩa kĩ haha thĩinĩ wa ndĩmende ndĩyendeire gĩtaũrĩtwo kuma kiugo gĩa Kĩhibirania nĩkĩo nedaba, kĩrĩa kiugaga ũndũ wĩkĩtwo na wĩrutĩri. No kĩo kiugo kĩrĩa kĩhũthagĩrwo maruta-inĩ ma kwĩyendera thĩinĩ wa mũtaratara wa hekarũ. Ibuku-inĩ rĩothe rĩa Hosea na ng'ano-inĩ ciothe cia maandĩko matheru, Ngai nĩonanagia wĩrutĩri na tha cia magegania kũrĩ andũ ake. Onakorwo nĩ mathiaga kwĩyendwo angĩ kaingĩ na magathararia ngwatanĩro yao ya kĩrĩkanĩro, ũndũ ĩtonekaga ta ĩtangĩcoka kwagĩra-rĩ, Ngai na kwĩyendera gwake nĩ athire na mbere kũmenda. Andũ aya matiarĩ agĩrĩru a kwendwo nĩ Ngai. Nĩ maregete na makorĩrwo nĩ kĩhoto gĩothe gĩa kwĩgwatĩra wendo wake. Ĩndĩ Ngai no athire na mbere kũmenda atekũringĩrĩrio. Ũhoro-inĩ ũyũ na ũrĩa ũngĩ wĩ maandĩko-inĩ matheru nĩ monanagia kaingĩ wendo wa Ngai ũrĩ wa kũheo hatarĩ marĩhi na ũrĩ wa kwĩyendera. Mũthikĩrĩria, andũ aingĩ meciragia atĩ Ngai nĩ mwathani na mũcirithania ũmaraihĩrĩirie na mũũru. Mbica ya Ngai mwendwa ũterĩgĩrĩire kwendwo, ũnyũrũragio na akaiguithio ũũru ngoro nĩ mũruna wake ũtarĩ mwĩhokeku, ĩgũteithagia atĩa kuona Ngai na njĩra ĩngĩ? Ĩgarũraga atĩa muonere waku wa ngwatanĩro yaku we mwene na Ngai? Ĩno nĩ lesoni ya mbere, mũthenya wa Jumaine, mweri wa 12 kana Disemba tarĩki 31, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ wendo ũheanĩtwo na kwĩyendera. Wendo ũheanĩtwo na kwĩyendera. Mũthikĩrĩria, Ngai to gũthiĩ athire na mbere kwenda Isiraeli thengia ya kũmũremera maita maingĩ, no nginyagia ithuĩ nĩ athiaga na mbere na gũtũhe wendo wake na kwĩyendera nginya rĩrĩa tũrĩ ehia. Tũtirĩ agĩrĩru a kwendwo nĩ Ngai na tũtingĩhota kwĩgwatĩra wendo wake. Ngai ndatũbataraga. Ngai wa Bibilia ndabataraga kĩndũ ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Atũmwo 17 mũhari wa 25. Wendo wa Ngai kũrĩ we na niĩ na andũ arĩa angĩ othe nĩ wawe kwĩyendera. Rĩu tũkũringithania ibuku rĩa Kũguũrĩrio 4 mũhari wa 11 na ibuku rĩa Thaburi 33 mũhari wa 6, tũcokie kĩũria gĩkĩ: mĩhari ĩno ĩtwĩraga atĩa wĩgiĩ wĩyathi wa Ngai kũrĩ ũmbi?
Nĩ tũthome ibuku rĩa kũguũrĩrio 4 mũhari wa 11 ugaga atĩrĩrĩ, we Mwathani na Ngai witũ-rĩ, nĩ wagĩrĩire kũgocagwo na gũtĩĩo na kũgĩa na ũhoti, nĩ gũkorwo nĩwe wombire indo ciothe, nacio ciombirwo na ũndũ wa kwenda gwaku na ikĩgĩa na muoyo. Narĩo ibuku rĩa Thaburi 33 mũhari wa 6 ugaga atĩrĩrĩ, igũrũ rĩombirwo na ũndũ wa kiugo kĩa Jehova, mbũtũ cia igũrũ ikĩũmbwo na mĩhũmũ ya kanua gake. Mũthikĩrĩria, Ngai ombire thĩ ĩno na kwenda gwake, na nĩ ũndũ wa ũguo-rĩ, Ngai nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo ũgooci, gĩtĩĩo na hinya wothe. Ngai ndabatarĩtio nĩ kũmba thĩ. Ona mbere ya kũmbwo gwa thĩ, Ngai nĩ akenagĩra ndũgũ ya wendo ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wa ũngai. Tũgũthoma ibuku rĩa Johana 17 mũhari wa 24, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Mũhari ũyũ ũtwĩraga atĩa wĩgiĩ wendo wa Ngai mbere ya thĩ kũmbwo? Nĩ tũthome ibuku rĩa Johana 17 mũhari wa 24 ugaga atĩrĩrĩ, Baba, ngwenda arĩa ũhete makorwo na niĩ harĩa ndĩ na mone riri wakwa, riri ũrĩa ũhete nĩ ũndũ nĩ wanyendete thĩ ĩtanombwo. Mũthikĩrĩria, Ngai ndabatarĩtio nĩ ciũmbe irĩ cia kũheo wendo wake. No o ta mũgĩĩre wake wa wendo, Ngai nĩ atuire itua rĩa kũmba thĩ na kũgĩa ngwatanĩro ya wendo na ciũmbe. To kũmba Ngai ombire thĩ ĩno na kwĩyendera ĩta njĩra ya kũheana wendo wake, no ona rĩrĩa andũ mehirie mũgũnda-inĩ wa Edeni, na ona thutha witũ kwĩhia, Ngai no athiaga na mbere kwenda andũ. Thutha wa kwĩhia mũgũnda-inĩ wa Edeni, Adamu na Hawa matiarĩ na kĩhoto gĩa gũthiĩ na mbere gũtũũra na kwamũkĩra wendo wa Ngai. No Ngai, ũrĩa ũnyitĩrĩire indo ciothe na kiugo gĩake kĩrĩ hinya ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Hibirania 1 mũhari wa 3, na wendo, tha na wega wake mũnene, nĩ acitũũragia na nĩ athondekete njĩra ya kũiguana na gũcokia andũ kũrĩ we na wendo. Na ona ithuĩ twĩ thĩinĩ wa ũiguano ũcio. Mũthikĩrĩria, ũma wa atĩ Ngai no athiaga na mbere kũhe thĩ ĩno wendo wake thengia ya waganu na ũũru wayo, ũtwĩraga atĩa wĩgiĩ wendo na mũhianĩre kana mũgĩĩre wa Ngai? Ũmũ ũyũ wagĩrĩirwo nĩ gũtũma tũmwende atĩa ona ithuĩ? Ĩno nĩ lesson ya mbere, mũthenya wa Jumatano, mweri wa mbere kana Januari tarĩki 1 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ aingĩ nĩ metĩtwo no nĩ anini athure. Aingĩ nĩ metĩtwo no nĩ anini athure. Ngai to andũ twendete na kwĩyendera, no nĩ amoragia onao mamwende. Gũkorwo atĩ Ngai nĩ amaheaga ũhoti wa gũthura kana nĩ megwĩtĩkĩra kana nĩ mekũrega wendo wa Ngai nĩ kuonekaga wega thĩinĩ wa ngerekano ya Jesũ ya iruga rĩa ũhiki na kũngĩ. Mũthikĩrĩria, rĩu tũgũthoma ibuku rĩa Mathayo 22 kuma mũhari wa mbere nginya wa 14, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Ngerekano ĩno yugaga atĩa? Nĩ tũthome ibuku rĩa Mathayo 22 kuma mũhari wa mbere nginya wa 14, no haha tũkwamba gũkinyia wa 7. Riugaga atĩrĩrĩ, nake Jesũ akĩmarĩria rĩngĩ na ngerekano akĩmera atĩrĩ, ũthamaki wa igũrũ ũhanaine na mũthamaki warugire iruga nĩ ũndũ wa ũhiki wa mũriũ. Agĩcoka agĩtũma ndungata ciake kũrĩ andũ arĩa metĩtwo iruga-inĩ ikamere moke, nao makĩrega gũka. Ningĩ agĩtũma ndungata ingĩ agĩciĩra atĩrĩ, ĩrai acio metĩtwo atĩ nĩ ndĩkĩtie kũharĩria iruga, ndegwa ciakwa na ng'ombe iria noru nĩ irĩkĩtie gũthĩnjwo na maũndũ mothe nĩ maharĩrie. Ũkai iruga-inĩ rĩa ũhiki. No andũ acio matiarũmbũirie ũhoro ũcio magĩthiĩra. Ũmwe agĩthiĩ mũgũnda gwake, na ũrĩa ũngĩ agĩthiĩ wonjoria-inĩ wake. Acio angĩ magĩtharĩkĩra ndungata ciake, magĩcinyarira na magĩciũraga. Mũthamaki ũcio nĩ arakarire mũno, agĩtũma mbũtũ yake ĩkanini oragani acio, na ĩgĩcina itũũra rĩao inene. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Mathayo 22, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 8, tũrĩkĩrĩrie na wa 14. Riugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo akĩĩra ndungata ciake atĩrĩ, iruga rĩa ũhiki nĩ rĩharĩrie, no rĩrĩ, arĩa ndĩretire-rĩ, matiragĩrĩirwo nĩ gũka. Thiĩi magomano-inĩ ma njĩra mwĩre mũndũ o wothe mũkuona oke iruga-inĩ rĩa kĩhikanio. Nĩ ũndũ ũcio ndungata icio ikiumagara igĩthiĩ njĩra-inĩ, igĩcokanĩrĩria andũ arĩa othe ciahotire kuona. Igĩĩta arĩa ega ona arĩa oru,
nayo nyũmba ya kĩhikanĩrio ĩkĩiyũra ageni. No rĩrĩa mũthamaki atonyire nĩguo one ageni-rĩ, akĩona kuo mũndũ ũmwe ũtehumbĩte nguo cia ũhiki. Akĩmũũria atĩrĩ, mũrata wakwa, ũtonyire atĩa gũkũ ũtarĩ na nguo cia kĩhikanio? Mũndũ ũcio agĩkira ki. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki ũcio akĩĩra ndungata ciake atĩrĩ, muohei moko na magũrũ, mũmũikie nja kũu nduma-inĩ, kũu nĩkuo gũgakorwo kĩrĩro na kũhagarania magego. Nĩ gũkorwo aingĩ nĩ metĩtwo, no arĩa athuure nĩ anini. Ngerekano-inĩ ya Jesũ ya iruga rĩa ũhiki, mũthamaki nĩ aharĩirie ũhiki wa mũrũwe, na agĩcoka agĩtũma ndungata ciake ithiĩ igete andũ arĩa metĩirwo iruga, no gũtirĩ wetĩkĩrire gũka. Twathoma ũguo thĩinĩ wa Mathayo 22 mũhari wa 2 na mũhari wa 3. Mũthamaki nĩ atũmire ndungata ciake makĩria ya rita rĩmwe ithiĩ ikamete, no makĩrega gũthiĩ. Na ũndũ ũrĩa mũũru makĩria nĩ atĩ manyitire ndungata ciake magĩcihũra, magĩcoka magĩciũraga, torĩa twathoma thĩinĩ wa mũhari wa 4 nginya wa 6. Thutha-inĩ ũcio, thutha wa kũũraga oragani arĩa moragire ndungata imwe ciake, mũthamaki akĩĩra ndungata ciake atĩrĩrĩ, iruga rĩakwa rĩa ũhiki nĩ rĩharĩrie, na arĩa megwĩtĩtwo matikwagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo. Thiĩi njĩra-inĩ na andũ othe arĩa mũkuona mũmetĩre iruga rĩa ũhiki, torĩa twathoma thĩinĩ wa mũhari wa 8 na mũhari wa 9. Thutha wa ũhoro ũngĩ wĩgiĩ mũndũ ũtarĩ na nguo ya ũhiki akĩingatwo, wonanagia bata wa kwamũkĩra nguo ya ũhiki kuma kwĩ mũthamaki nĩguo ũthiĩ iruga rĩa ũhiki. Jesũ arĩkagĩrĩria ngerekano ĩno na ciugo ici cia bata, atĩ nĩ gũkorwo aingĩ nĩ metĩtwo, no arĩa athuure nĩ anini. Twathoma ũguo thĩinĩ wa mũhari wa 14. Ũũ nĩ kuuga atĩa? Arĩa mathuuragwo kana athuure nĩ arĩa metĩkĩrĩte rĩĩtana rĩa gũthiĩ ũhiki. Kiugo kĩrĩa gĩtaũrĩtwo ta gwĩta na kũnyita ũgeni rũgano-inĩ rũrũ nĩ kiugo gĩa Kĩngiriki nĩkĩo kalio, kĩrĩa kiugaga gwĩta kana kũnyita ũgeni. Na kĩrĩa kĩhũthagĩrwo kũmenya nũũ mũthia-inĩ mũthuure, nĩ kana mũndũ ũcio nĩ etĩkĩrĩte rĩĩtana. Ũma nĩ atĩ Ngai etaga kana anyitaga ũgeni mũndũ wothe iruga-inĩ rĩa ũhiki. Ĩndĩ mũndũ o wothe gatagatĩ-inĩ gaitũ no arege wendo wa Ngai. Wĩyathi nĩ wa bata harĩ wendo. Ngai ndaringagĩrĩria mũndũ o wothe wendo wake. Ũndũ ũrĩa wa kĩeha nĩ atĩ no tũrege gũkorwo na ndũgũ ya wendo na Ngai. Arĩa athuure nĩ arĩa metĩkagĩra rĩĩtana. Kũrĩ arĩa mendete Ngai, Ngai nĩ aharĩirie maũndũ mathaka gũkĩra ũrĩa tũngĩciria. O rĩngĩ ũhoro ũyũ wothe wegemanĩtio na kĩũria kĩa wendo na wĩyathi ũrĩa ũkaga na wendo. Mũthikĩrĩria, nĩ ũndũ ũrĩkũ mũtũrĩre-inĩ waku ũguũranagĩria atĩ nĩ wĩtĩkĩrĩte rĩĩtana rĩa gũthiĩ ũhiki na ũkĩte wĩkĩrĩte nguo ĩrĩa yagĩrĩire? Ĩno nĩ lesson ya mbere, mũthenya wa Aramithi, mweri wa mbere kana Januari tarĩki 2, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ wambirwo nĩ ũndũ witũ. Wambirwo nĩ ũndũ witũ. Ngai nĩ etĩte mũndũ wothe akorwo na ngwatanĩro ya wendo nake, no arĩa tu metĩkagĩra rĩĩtana na kwĩyendera kwao makenagĩra maumĩrĩra ma mĩndĩ na mĩndĩ. Ta ũrĩa tuonaga ngerekano-inĩ ya iruga rĩa ũhiki, aingĩ a arĩa mũthamaki etĩte matietĩkĩrire gũka, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Mathayo 22 mũhari wa 3. Nĩ ũndũ wa ũguo Kristo atanambwo nĩ akaire akiuga atĩrĩrĩ, wee Jerusalemu, Jerusalemu wee ũragaga anabii na ũkahũũra arĩa matũmĩtwo kũrĩ we na mahiga nyuguto. Nĩ maita maingĩ atĩa ndanenda gũcokanĩrĩria ciana ciaku hamwe ta ũrĩa ngũkũ ĩcokanagĩrĩria tũcui twayo rungu rwa mathagu mayo, no ndũnjĩtĩkagĩria. Ciugo icio ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Mathayo 23 mũhari wa 37. Kristo endaga kũmacokanĩrĩria, no matiamwĩtĩkagĩria. Kiugo oro gĩkĩ kĩa rũthiomi rwa Kĩngiriki kĩrĩa kiugaga gwĩtĩkĩra kana kwenda, nĩkĩo thelo, nĩkĩhũthĩrĩtwo kuonania wendi wa Kristo wa kũmahonokia, nao kwaga gwĩtĩkĩra kũhonokio. Na kiugo oro gĩkĩ kĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo 22 mũhari wa 3 haha igũrũ. Ĩndĩ Kristo athire mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa andũ aya na nĩ ũndũ witũ. Nĩ wendo wa magegania. Rĩrĩ wĩhia wa mũndũ ũmũtuagĩra gĩkuũ, Ngai we mwene thĩinĩ wa Kristo nĩ arĩhire thogora na nĩ athondekete njĩra ya kũhonia ngwatanĩro ya igũrũ na thĩ ĩrĩa yathũkirio. Oro hĩndĩ ĩyo,
no athiaga na mbere gũtwenda ona akorwo ndarĩ na ũigĩrĩrĩki ũcio, no nĩ kwĩyendera eyendagĩra gwĩka ũguo. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Johana 10 kuma mũhari wa 17 nginya wa 18 na tũringithanie na Agalatia 2 mũhari wa 20. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ tũhetwo maandĩko-inĩ maya? Nĩ tũthome ibuku rĩa Johana 10 kuma mũhari wa 17 nginya wa 18. Riugaga atĩrĩrĩ: gĩtũmi kĩa Baba kũnyenda nĩ ũndũ nĩ ndutĩte muoyo wakwa nĩgetha njoke ndĩwoe rĩngĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩndunyagwo, no niĩ ngũũruta na kwĩyendera. Ndĩna ũhoti wa kũũruta ona ũhoti wa kũwoya rĩngĩ. Watho ũyũ ndamũkĩrire kuma kũrĩ Baba. Narĩo ibuku rĩa Agalatia 2 mũhari wa 20 ugaga atĩrĩrĩ: niĩ nĩ ndĩkĩtie kwambanĩrio hamwe na Kristo, na rĩu ti niĩ ndũraga muoyo, no Kristo nĩwe ũtũraga muoyo thĩinĩ wakwa. Muoyo ũrĩa ndũraga mwĩrĩ-inĩ ũyũ ndũraga na ũndũ wa gwĩtĩkia Mũrũ wa Ngai, ũrĩa wanyendire na akĩĩruta nĩ ũndũ wakwa. Mũthikĩrĩria, kĩonereria-inĩ kĩrĩa kĩnene mũno kĩa wendo wa Ngai nĩkĩo mũtharaba, nĩ tuonaga atĩ Kristo nĩ eheanire nĩ ũndũ witũ na kwĩyendera. Kristo arutire muoyo wake na kwenda gwake. Gũtirĩ mũndũ woire muoyo wake, nĩ kũũheana aũheanire kũringana na mũbango wa ũhonokio ũrĩa wetĩkanĩirio matu-inĩ mbere ya thĩ kũmbwo. Ellen G. White andĩkĩte atĩrĩrĩ: mũbango wa ũhonokio witũ ndwarĩ rĩciria rĩa thutha-inĩ, ona kana mũbango wathondekirwo thutha wa kwĩhia kwa Adamu. Warĩ kũguũrĩrio kwa hitho ya ũhoro wa ma ũrĩa watũire wĩ mũhithe matukũ maingĩ ma tene, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Roma 16 mũhari wa 25. Warĩ kũhinga kwa maũndũ marĩa kuma oro tene marĩ mũthingi wa gĩtĩ kĩa Ngai kĩa ũnene. Kuma o kĩambĩrĩria, Ngai na Kristo nĩ moĩ igũrũ rĩa ũregani wa Shaitani wa kũhũrana na wĩtĩkio na kwĩhia kwa mũndũ kũgerera hinya wa maheni ma ũregani ũcio. Ngai ndamũrire wĩhia ũkorwo kuo, no nĩonete gũkorwo kuo kwaguo na akĩheana mweke wa kũng'ethanĩra na ũndũ ũyũ mũũru wa hi na hi. Wendo wake wa andũ a gũkũ thĩ warĩ mũnene ũũ atĩ nĩaheanire kĩrĩkanĩro gĩa kũruta mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩtĩkĩtie ndakanore, no agĩe na muoyo wa tene na tene, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 3 mũhari wa 16. Ũhoro ũyũ wothe Ellen G. White andĩkĩte thĩinĩ wa ibuku rĩake rĩa The Desire of Ages, page 22 kana page 22. Ĩno nĩ lesson ya mbere, mũthenya wa Jumaa, mweri wa mbere kana Januari tarĩki 3, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Nĩ nduma ya kwaga gũtaũkwo ũhoro wĩgiĩ Ngai ĩhobanĩirie thĩ. Andũ nĩ maraga ũmenyo wa mũhianĩre wake. Nĩ ũtaũkĩtwo ũũru na ũgataũrwo ũrĩa gũtagĩrĩire. Ihinda-inĩ rĩrĩ ndũmĩrĩri kuma kwĩ Ngai nĩ kwanĩrĩrwo, ndũmĩrĩri ya ũtheri na ya kũhonokania hinya-inĩ wayo. Mũhianĩre wake nĩ ũkũmenyithanio. Nduma-inĩ ya thĩ nĩ gũgũcangarario ũtheri wa riri wake, ũtheri wa wega, tha na ũma wake. Ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa ũtarĩirio nĩ mũnabii Isaia ciugo-inĩ ici. Inyuĩ andũ arĩa mũrehaga ũhoro mwega Zayuni, ambatai mũthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩraihu na igũrũ. Inyuĩ arĩa mũrehaga ũhoro mwega Jerusalemu, anĩrĩrai na mũgambo mũnene, anĩrĩrai na mũtigetigĩre, ĩrai matũũra ma Juda atĩrĩ, Ngai wanyu arĩ haha. Atĩrĩrĩ, Mwathani Jehova nĩ aroka arĩ na ũhoti, na guoko gwake nĩkuo gũgathanaga. Atĩrĩrĩ, kĩheo gĩake arĩ nakĩo, ona irĩhi rĩake arĩ narĩo. Ciugo ici ciandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Isaia 40, mũhari wa 9 na mũhari wa 10. Arĩa metagĩrĩra gũka kwa mũhikania nĩ makauga, Ngai wanyu arĩ haha. Mĩrũri ya mũico ya ũtheri wa tha, ndũmĩrĩri ya mũico ya tha ĩrĩa ĩkaheo thĩ, nĩ ũguũrio wa mũhianĩre wake wa wendo. Ciana cia Ngai nĩ ikonania riri wake. Mĩtũrĩre-inĩ yao ene na mĩthiĩre-inĩ yao, nĩ makaguũranĩrio ũrĩa wega wa Ngai ũmekĩire. Ũtheri wa riũa rĩa ũthingu nĩ ũgacangarara mawĩra-inĩ mega, ciugo-inĩ cia ma na ciĩko-inĩ cia ũtheri. Ciugo icio ciandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White,
ibuku-inĩ rĩake rĩa Christ's Object Lessons, peji 415 na 416 kana pages 415 na 416. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Rĩciria rĩrĩa rĩũru gũkĩra rĩciria rĩa atĩ gũtirĩ Ngai nĩ atĩ Ngai nĩ atũmenete. Nĩ thĩ ĩna ũtiganu mũnene atĩa tũngĩkorwo tũgĩikara korwo ũcio nĩguo ũma. Kĩũria gĩa kerĩ. Ũreciria nĩ kĩĩ gĩtũmĩte gũkorwo na kwaga gũtaũkwo kũingĩ ũguo thĩinĩ wa thĩ ya ũmũthĩ? Wĩcirie na warĩrĩrie igũrũ wa njĩra iria ũngĩhũthĩra gũteithia andũ kuona wega makĩria ũrĩa mũhianĩre wa Ngai wa wendo ũtariĩ. Kĩũria gĩa gatatũ. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ya mũhianĩre wa Ngai ĩngĩhunjio ũmũthĩ? Ũngĩtarĩria ndũmĩrĩri ĩno atĩa kũrĩ mũndũ ũtoĩ ũma wa wendo wa Ngai? Nĩ ũira ũrĩkũ ũngĩonania ũrĩa wonanagia ũma wa wendo wake na mũhianĩre wake mwega? Kĩũria gĩa kana. Kwaria ũhoro wĩgiĩ wendo wa Ngai nĩ ũndũ ũmwe. Kũguũria na kuonania wendo ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ ciĩko irĩkũ cia ũtheru cingĩguũrĩria arĩa matũthiũrũrũkĩirie wendo wa Ngai? Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima. Mũthikĩrĩria lesson ya mbere yathirĩra hau. Lesson ĩrũmĩrĩire lesson ya kerĩ na kĩongo kĩayo nĩ wendo wa kĩrĩkanĩro. Wendo wa kĩrĩkanĩro. Ĩyo nĩyo lesson tũrathoma tarĩki 4 nginya tarĩki 10 mweri wa Januari mwaka wa 2025. Reke tuganĩre ũhoro haha, Mwathani akũrathime na agũtongorie na gwĩke wega.